Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a ngunyite ogeni ngehoka uri thayo niona ni ndi thayo Ngai nethite na mbere na gukorwo akimenyerera na ngumenyithie ati umuthi ni njokereirie o ringi o ta mutigo ngwiraga we no tumaga ngoro ngiriungana ngihungura miena na miena ngatigira ndakumenyithia uria bururi urathi na mbere na kuigari uria ngakwirehera andu tungithoma nao magatumenyithia maundu matiganite na muthenya wa umuthi ndikire wiki ni rakiona ndikire na mugeni ukire haha uguo na uyu ngoretwo ngimwona nende nicio kinyaniria ni umwe wa andu aria makoretwo makiaria uhoro wigie Ngai na akiaria kirira kiria kiama na njugite no wega ngoro ngimurehe muthenya wa umuthi tukorwo tukiigwa atiriri ni maundu mariko akoretwo maya akoretwo akiaririria na ni tukoretwo tukiona uhoro wigie kanitha ikihurwo muno makiria ni tuonete nginya Munyita Ng'ang'a wa Gabari akina kiuga kanitha gutire Ngai na gukorwo akira andu ungienda gukorwo kimenya Ngai wega ubatie gukorwo githoma maandiko make na muno makiria ukorwo kihingia maathani maria 10 uguo niguo kumenya Ngai reke tamba tumenye mugeni witu muthenya wa umuthi karibu sana wambe ugeithie mwiroreri thayo shalom muthikiriria ni ndi thayo na ni ngatho gucokia na Nyarari ya Murang'a ko platform eno tuke twaraniria horo wa Ngai tondu horo wa Ngai ni watwikire tawagire bata koguo haria tuona kahinda gakore tubatie kwaria biu nigetha tubundithia andu kirira kiama mamenye gwitigira Ngai na mamenye Ngai no tondu tangimenya Ngai wa ma ni uriku ona ureherwo Ngai ungi no ukamwamukira tondu mbere ni kwamba kumenya Ngai wa ma ni uriku nigetha ungikareherwo Ngai ungi ukamenya ucio ti wa ma no ko tamenyete wa ma ri ona wareherwo ungi no ugekora nake nikio ndeka tukorwo nacio nini haha muthikiriria uthikiririe ukakorwo kiugo kimwe kana igiri no cigune ngoro yaku we uthia kanitha ngasa ndathiaga na ndatiucaga guthie kuringana na ndonire mitaratara irathi na mbere kanitha ngiona ta turumirire mundu andoko turumirire Ngai na Jesu igire thi mubundithie thi yothe thi kwe ndurire mubundithie ndurire onda ndimwathite ngikora kira kirabundithanio kanitha ri na kiria Jesu athanire ri tikio kirabundithanio ngiona riu timihoere timikarira maundu ngiona ungienda kumenya Ngai ndungimumenyera kuu o toro tagithi kugura nyama bookshop tondu ungithie bookshop withie nyama kuoneka wi muguruku ru ngiona itha ni acio marathi kanitha mena thina kana nini ngiona nyambe ngoro itari kuo hote kwiyetha na thutha wa gwithuthuria ri ngiona kirira kiria ndirarumireire ri ni kia mundu ti kia Ngai wathia kanitha uriku nathia kanitha wa Idi na Idi na niguo thiaga ndirairio kuu ngabatithirio kuo niguo na ngicoka ngikora ona batithio rathi na mbere kuu mikire ya maundu wenda ndura manyaraine biu ni kanitha-ini no na muna kuja ni mukwendana wacoka ukora andu mehumbaga Sunday wakora mundu ucio gatatu ni mundu different mundu ucio uri aragia Sunday akiaria Monday ni mundu different ngiona anga andu matuaga nyumba kiu nikio holy tiyo yenyewe tiyo tondu anga meko uri ni manyihaga muno kuo no iguithie magana merwo na mundu akwira ni maku ni tondu kanitha-ini no akinya na kuu njari ni mundu different tondu uri guku mtai-ini ri itu nanga Sunday marumanirwo magithi kanitha ngibiu kuringana nugo mathiaga ri mari ubatie ukorwo mikora utibatie ukorwo koguo akwa mathe kurutwo kumenya Ngai ri gwiciria ngwira marutirwo ri tuwe riu tukerutira tukatumenyithia andu Ngai wa ma tondu ku rathi warathitwo na andu makiona tari itheru Jesu yeciugwa riria kiuga atiriri ndokana ritwa riawa mwareka kunjugua uroka thutha wakona ritwa riake ni mukamuigua kono wecire ciugo icio rikirite ri Jesu kuga ndokana ritwa riawa ri ti ritwa riandikitwo uguo Nyarari kwanyu mugiuga ati baba wanyu ndaturaga no mugaga atiriri guku tuikaraga na ritwa ria Kamau no Kamau ndatura uguo ni kuga atia ni mithigire kamuigete thini wa muci ucio ri niwe ituraga ati ria muthuri ucio ari ho ri nigete ciana ciritu ikaheo mugunda mukaheo mugunda ona akuite niki tondu mithingi ria igite ri koguo kuni mukota kugaga atiriri guku guikaragwo na ciugo ciao cia Kamau koguo mungihota kuga atiriri guku tuikaraga na ciugo cia Kamau na Kamau nigeteire tu makaheo mugunda ri macoke maimwo ri muna kihoto gia kuga muri kana ritwa ria Kamau bas koguo nake Jesu akiuga kana ritwa ria baba ri aminaga atia ni watho uria ithe aigite uriwe Ngai ri mikakati ndanoka kumecenjia oka ithina mbere na kurumaniririo na kiria Ngai areheire mundu guku thiwe mwenya kirehe ri no watho
gutire kindu Ngai arehera mundu kingi koguo Jesu akiuga ni mugatoro ikuru kirumite iguru ri aragia horo wa watho riu wathi kanitha ri ugakora watho ucio niguo mahuranaga naguo no matikura naguo direct asa tondu mundu athi haria bara akora muhunjia akihunjia muhunjia ucio agikuhunjeria ri na mundu uraiguithia horo wa kanitha ri onaga atige njohi mundu horaga mara atige mundu wiaga atige ena guku nja niguo ahunjagirio akinya kuria nja ri akerwo riu agakora acio maramwiraga ri bata ni kuiya na kumbura kana kuiya na gwitikia ndunaia nona riu ri tene ari muici wa kawaida tugatuka muici muhonoku riu nikio thaa ici ri twina itharia honoku mikora mihonoku na hunjia honoku oru matahunjagia ki tondu gwa skadu iria irathirara guku cia hunjia we thaa ici no wihokere mwana waku muhunjia ndungimwihokera kuringana na uria maundu makoretwo magithie na mbere koguo Ngai ucio mahunjagia ti Ngai ucio wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wacoka igwa atiriri andu ingi makigania Ngai wa Gikuyu marumirira Ngai ucio wa Gikuyu ri mwakinya mukuru wa Nyagathanga ri Ngai wathiragira hau tondu kaigwa ngani ombire andu eri arewe Gikuyu na mumbi mwathi kurora Gikuyu na mumbi wombirwo ri atacerire tukenda iri tucio kenda ati Gikuyu akihoya Ngai ati anake makima miti-ini riu no uheni uguo mwana no uheni uguo mugima asa ndungiheneka ndungiheni uguo riu ona we wi munini ri ithiro guciana ni kuru iguragwo ona u no guwiragwo asa tondu wokire kumenya riu ndingirumira gacira kau gakwiragwo ati airetu kenda ri ati mariho Ngai ati Gikuyu akihoya Ngai agicenjia miti magituika ki koro ni aringite kiamata kiu ri ona muthi ni gungihotekekaga uguo tondu Ngai ndacenjagia riu arafu kwi maandiko maingi muno marathitwo thiini wa Bibilia mau nimo kanitha aregire guthomaga nikio ukora thiini wa kanitha ona ukihithia maundu mangi we wonekaga niwe muguruku tondu ngwiciria atiriri ungitua kumenya Ngai ri akorwo tuona we kumenya baba wanyu ni kumenya watho wake biological father uri guciarite kumenya murata waku umenyaga watho wake kau ngwega nguria ni njitagwo Fitai uwe no ni unjui tondu ngwiri njitagwo Fita ndikui iko ndu njui ritwa na nyendagia macungwa au hanyunja ndu kumenya mitugo yakwa koguo no uge mundu ni wikirete ni umui ku kumenya Ngai ri ni kumenya ritwa riake ni kumenya ki mitugo yake na ndiko thiini wa Thimo 18:10 yugita atiriri ritwa riake ni nyumba nene muthiriringo kuria atheru moragira na matingikinyirika aikorwo ritwa riake ni nyumba nene muthiriringo ri aria moragira matingikinyirika ri koguo tubatie ko ithuothe muthiriringo ucio riko niguo muthiriringo ucio ri ni watho wa Ngai koguo kumenya Ngai ni kumenya atiriri aige tondu kanaiye wenda kumenya Ngai gatiga ku tiga kuiya no ti wie na witikie kana thio na thiku ici yonaga ona mundu ehagia agacoka agathie kanitha akaiga ni ndahera tana ni ngathi kanitha Sunday here na rikio gitumaga athi kanitha wa muria ri ni kurathimwo no ko ni guthi kanitha turathimwo ri na ni muthikiri othe ni akunyitanira ni horo ucio ri kurona matari mathi kanitha matiwe Ngai ucio na marathi na ngari cia goro muno true koguo ko Ngai arathimaga andu na manyumba ma goro na ngari ri tutikire rathima ithuĩ tondu no gatukire nacio tutire nacio no cia kura na cia kunyotora katia na ko mundu ngithio muri horo wa Ngai akuna na ndimo ya ndida kuigwa Ngai uriko Ngai ucio wanyu mutheni uguo tondu ni ndu wake tondu uthamaki wa thi ri ndukoragwo wa Ngai na nikionaga thiini wa thi gutire thirikari ona imwe thiini wa thi itetagira watho wa Ngai tondu watho wa Ngai ri mathani maria ma Ngai mana ri mo nimo makwenda Ngai na mundu ri gutire mundu utetagira mathani mau ungithi kanitha-ini ri ungithi bururi-ini ri ungithi thi yothe ri mathani ma mbere kihengere kia mbere kia mathani mana ona ungimaina gutire mundu ungikuria riathani ria mbere ndukanagie na Ngai ingitiganie riathani riu ri ona ungiiga kigombe ho kihoyage ri thigana ungikuria no ngehe mundu ungikuria riathani ria kindu kana thorokere mihana no mecohie kana kindu gikuthikana iguru kana rungu rwa mai ri ona ungitora wacohia nyamũ icio mundu ungikuria akimakire ingi muno mena cio nginya maofici ma thirikari mena cio na mahoma na nginya mahoma ma press kimihurite kanitha thiguo riathani ria gatatu ri ndukanagwete ritwa ria Ngai na itheru riria Jesu ekwaria thiini wa Mathayo 23 akaiga atiriri ndukanete mundu baba gikiro kia uhoro guku thi koguo Jesu niagira tutikanage na baba wa kiro wacoka wathi kanitha wero ni spiritual father mutiagweta ritwa ria Ngai na itheru aya riu ongo ni tani thia ndi wa kanitha wa idi ndibati gukorwo na spiritual father ndimwitage daddy tondu ngithomete o kuu ri na bishop niguo agitagwo bishop etagwo spiritual father riu angikuo ngitigwo uguo we bishop wakua ungitigwo uguo ngugia no ngio kuu koguo tuida ucenjagia maithe
ta gapu utanacenjia ri ndukuona akwa baba wanyu biological father angikuwa baba munini utuika baba wanyu ri ni ndukuona kwirwo urumirire mundu umwitage baba wa kiroho Jesu ni akuregete tondu thiini wa uhoro ri we ungiathikira Ngai ri tubatie gwita Ngai baba twi nawe na ni thiini wa uhoro ngugwita my sister nake ucio ungiathikira uhoro ri etwa atia your brother na my sister koguo mwe mucie mugima ri gutire mutumia wa mundu gutire mwana wa mundu thiini wa uhoro inyuothe maitho-ini ma Ngai ni muigana na nikio Jesu ariga haria kana atatu nundu wa ritwa riake agakorwo ho koguo namba ya mucie we na mutumia waku ni nginyu koguo ria wathi ningi he mutungatiri uyu ri ithi ndagituika ni baba wanyu wa kiroho ni ithi Jesu ndakugita mutikaneke uguo koguo nake mundu wa gufundithia gwika uu ri ndagufundithia kuruma Ngai koguo ngiuga mundu wothe urete na spiritual father ti Ngai araruma koguo ni kugweta ritwa ria Ngai na itheru koguo kanitha no ragufundithia kuruma ki kuruma Ngai we tondu akorwo Jesu ni akora ndukaneke uu ri ni kuruma na ti gwetana ngui iguo ta riu ri kuthukiria ritwa riaku Nyarari wa Murang'a ritwa ni kuri thogotha ni kuri ndikitwa ndiri thogothe kuri guthukiria ritwa ingithingiaragia maundu maku moru ku ni kuo guthukiria riu njuga atiri nona Nyarari hana atarie ndirokira arandihia 10,000 riu mundu urendete gukanya muyaku ni aguka na tondu uheire bure ri cio ino yaku ri riu ucoke wigue thutha wa thikũ ithatu ngiuga uranjitire 3,000 ni guthukiria tukati guthukiria ritwa koguo Ngai akiuga mutikanete mundu baba wa kiroho guku thi ri ucoke uthi wite mundu ri ni kuruma Ngai nima koguo kanitha irabundithia mundu kuruma Ngai utukira na kanitha oguo na tugithoma maandiko no tukore atiriri thiini wa Biblia ri icoke gituika Biblia gikuo tari ibuku ria Ngai Biblia tari ibuku ria Ngai ungithoma ungisearch Biblia ri ni mkusanyiko wa vitabu koguo hau hana kiugo kia mundu hena kiugo kia nyoka tone akiaririe hena kiugo kia bunda haya ni geithi nyoka ndarire na mutumia mugunda wa Edeni kana ndiaririe Eve ni maana ya mwiririe ari itunda riu koguo ni aritie Biblia-ini okay riu urenda kuga atiriri Biblia ti ibuku ria Ngai nasa ti ibuku ria Ngai what do you mean na tugithoma kanitha-ini niki na riria ndorwo ni hinya ni nyenda guthoma maandiko haya maandiko mau ri nikio Jesu aririe riria ageragio ni mucukani akiuga ni kiugo o giothe kiumite kanua kagigituragia mundu muoyo Jesu ari muguruku akiakuga ni kiugo kia Biblia-ini tariu ri ingigujeria uhoro wakwa kiu ni kiugo kiau kiu ni giaku nakio kiria Ngai igire ndukanaie kiu ni kiugo kiau kia Ngai koguo kiugo kia gigituragia mundu muoyo ri ni watho niguo na tugithoma thiini wa maundu ma Lawi 18 kuma hau 4:5 no tuguthoma maandiko muno muthenya wa mbere niguo no ungithoma kiugo kia Ngai nikio watho nikio turagia mundu muoyo kwanyu mucii ri baba wanyu agikwa tari ho ri watho ria aheanite murumirire ri no kugia watho no kugia thina asa mungiruga watho ucio kugia na thina wa kirumi koguo baba wanyu uri guciarite biological father angiuga Nyarari akagairwo mugunda ike imwe haria makume no magotwo ni kirumi no magwatwo tuke tuigue Ngai kana ugwa watho akana ogotwo ni kirumi aya mwiroreri ndiakwirire ririrehaga andu tugakorwo tugithoma maundu matiganite na ndiramenya uriganirwo ni Bible niki na nitungiathoma kana iho thimu-ini na twina ngi haha ya kiria ya kaba iyo ya kiria ni njega muno nigetha tukonania turathoma imwe kwa imwe kuma Bible-ini tukaigua maathani ma Ngai tabude Biblia gucokerithia maathani 11 gucokerithia maathani 11 twambie 26-27 tuone atiriri angikorwo baba wanyu ungiagwathikira watho wa mucio ucio ri ni agakuruma na ni ukarumika eirima kana egoko eho kana atariho tondu migambo mwathi ucio wake atigire ri ona athikitwo ri wi muoyo koguo ciugo iria Ngai arehire kuma iguru akirehe guku thi ciri o muoyo tondu ni baba witu ithuothe thiini wa uhoro na baba wanyu ndangata gukurathima tondu nigetha baba wanyu arie kirathimo ri ni Ngai wikagira mata make muoyo nigetha kirumia gakinyaniria na kirathimo na witiki ni wikagira muoyo nikio no tari ho ri ona atari ho ri ciugo icio ko ciari na njira ya kihoto ri cigakurumirira no ti ciugo cio ciothe tondu baba wanyu ndangenda gukoma nawe urege aige nawe ndugateithika twae guteithika tondu kuringana na Ngai ri aigete ndukanaguorie mwari guo koguo nigetha baba wanyu akurathime na kurume ri tutambatana na sheria ya Mungu na niguo tia thoguo na nyoka matuko maku maingihe ndugutia thoguo na nyoka kuringana na uria arenda tondu no baba wanyu ni very notorious kana mami witu ringi ni mundu muru agera maundu mothe twike kawa andu ni megukinyita ndaiga uguo tiguo andu ni megukinyita ndaiga uguo na gungituika niguo arenda ri
riu no ngome nake nigetha ndimukenie koguo tugwathikira aciari kuringana nao na Ngai na uga uria Ngai atwathite na ko Ngai atwira tuthikaneke ũũ ri tuthikaneke ona na nikio thiini wa maundu mothe nginya tau andu maigaga atiriri Ngai ni wendo Ngai ti wendo na ndithu mundu araga Ngai ni we riu we ungikorwo wi haha nduri muhiraga wa Sara na hakorwo na mamu wanyu na hakorwo na sister yaku na niguo mutumia wakwa ingimwenda undu umwe inyuothe ri no kuhotekeke na no hinya gutingihotekeka koguo wendo ucio waku wa mutumia wakwa na wa my sister ri na wa mami ri ingiro no kumenda ri ithiwe kwa magina mami ni na ngome na mwari wa maitu koguo nigetha wendo uyu kinyanire ri uguthi muno riathani ria Ngai riathani Ngai rikaiga atiriri ndukanaguorie muka wa thoguo guo koguo ko ni mwana wa kwenda mami ta mutumia ri riathani rikangiria tugokahe my sister riathani rikanjira atiriri ndukanakomena mundu wa andu arurira rumwe matikanakomanie my sister ri turarurira rumwe ngamweheria ngaoya uyu to ti witu riu neke watho kanjitikiria gwika uguo ndirenda gwikana nake koguo nigetha atumia atatu magayanio ri mekugayanio naki ni watho no ngiuga no kumenda pupupu ri ukwenda wende nginya ngo no ng'ombe umiendete ukimikama no ti ukimihuthira nikiro na mundu akienda mburi agakiria wendo kwina haicire mbu tondu wendo ucio ubati guthimwo na riathani riao tondu Ngai agite ati ndukanakome na nyamu koguo no ngimienda no mione hana uguo ureciria ri ukaririkana Ngai agite atia ndukanakomanie nayo itungiheria watho wa Ngai ona ni mareheria tondu ndirakiguire ni na gukumuranga mundu arakomire na bunda ona kanitha tau ngiro tha ici we uthi kanitha wa Ngai ungithi uriku ingiro tha ici kana wona Jesu agicoka guku thi ri angingira kanitha uriku ti angingira uriku no ni ngiro thi kanitha wa Ngai ngithio kanitha wa Idi tondu cio niguo kanitha wakwa ona ngo ndeigwa ni waiga ni waumire kwanja waiga kiugo kia kanitha wao wa Idi waiga ni kanitha wao wa Ngai waku wakwa tondu niguo ni thia turetha wa Ngai wa Ngai wa Ngai ungithi uriku kanitha ciothe akiri cia Ngai ona gutuika nyingi ni citukanitie ugakora gutirahunjio Ngai uria wa ma koguo ni kuri Ngai wa ma ku kanitha wa Idi ri bati guthimwo na Ngai wao wa ma kanitha wa Catholic thimwo na Ngai wao kanitha wa mai maingi wa ma Ngai wa ma twathima tuona ndureka tukawikia nja tiguo kana tugutinda hau asa tutigitinda hau tukawikia nja riu ngwenda uthime na watho wa Ngai wone gutire kanitha urega Ngai aigire na gutire cia tene icio Idi na buru na iria ingi tariu ri kanitha wa Idi ri ithi matibatiragira mai ma beceni tuge uguo haya Ngai nani nite horo wa batitho Jesu nani nite batitho wa mai koguo gumekaga ri ni mitaratara yao no anyitha kanitha wa Catholic ndukona mihiana na kuria na kina kiria kingi mingi biu irigiragireti uguo wathi kwi mukurino ri tondu ni kumbirite mutwe indathia mugunda njuma na kuo muthenya wa thabatu ri turukanakia nginya mwaki koguo mundu wothe akagia mwaki thabatu ri rungu rwa watho wa Ngai no ni rungu wa kigongona kiao kira gitari kiao kia Ngai kondu ubatie gwathwo niki ni watho wa Ngai na tu no ngiuna watho wa muciari ri hena kirumi taka tu no ngiuna watho wa Ngai we mwiroreri ni guku riu nginya ndirikara uguo ngitukanagirwo ngarigwo mwathani ni nako turathoma ibuku ria gucokerithia maathani 11 kuma 26 tuone atiriri ati we wiga ungia gwathikira watho wa baba wanyu muoyo kana atari muoyo kuringana na ndaimite nja wa watho wa Ngai agitiga mugamba ucio tondu kiria gatumite ige nyararia kagairwo mugunda ri ni nyarenda kana ria thina tondu mwanane wake koguo ciugo icio ndaigite uru aigite nyararia gateithika ta iheiria ingi mungiuna watho ucio ri mukona thina teka tunaguo watho wa Ngai na horo wa kirathimo Ngai akaiga atiriri muthenya uyu wa umuthi ni ngukuhe uhoro wa kirathimo ona wa kirumi kirathimo ri murirathimagwo hindi iria muiguite maathani ma Jehova Ngai wanyu o maria ngumutara namo ngimwatha umuthi kiu ni kirathimo tiguo koguo enda kirathimo ri ni maathani ma kanitha kwanyu ni maathani ma muhunjia ni maathani ma Ngai wa maathani wa Ngai wakwa riu ri maathani mau no nginya wathikira wi kanitha asa koguo urabatara gwathikira maathani wi haria haria hothe ndi wi mbeca kana itari no hote gwathikira matha no hote gwathikira matha inakio kirumi nakio kirumi ri murirumagwo hindi iria mwarega kuigwa maathani ma Jehova Ngai wanyu mugatiga guthie na njira iria ngumwira umuthi muthiage nayo mukarumirira ngai ingi iria mutoi uhoro wacio
riu kuringana na Ngai ri we no wehetwo choice o ta uria kwanyu mucii ri baba wanyu ndatigire miario akamuhe choice wende ndukanagorio ni tiri uyu mutikanendie akana miaka 30 we ugetua Bururi Nairobi ukendia mathina magakwambia ha tondu miario ri omwo nayo miario ria Ngai arehire kirima-ini gia Sinai akiuga ndukanaie ndukanatharie tiaga thabatu miario wa mirumirira agakurathima wa kumirumirira ina kirumi koguo ni kanitha iri kwirera andu matee mathani ma Ngai we ni makiragwo no ndigwiciria ingi ni maraki ona maria meragwo thini wa mathani ma Ngai maganitio ihengere cigana kihengere kia mbere korwo na mathani mana kihengere gia keri korwo na mathani 6 mathani maya mana ri ni mo ndugu yaku na Ngai mathani 6 ri ni ndugu ya mundu na mundu na ndugu ya mundu na mundu ri ona ndungenda gwikwo tondu riki ndukenda kuiyo ndukanaio ndungenda thari na mutumia ndungenda thari na mutumia mundu uria ungi tondu ndikwenda kwaga thari naguo no mathani maya ma kwenda Ngai ri namo nigetha ukinyanirie kwenda mundu na mundu ri no uhote kwenda mundu na mundu tendete Ngai koguo mundu tekuhingia mathani maya mana ri ndendete Ngai na nigetha umenye kana wendete Ngai ri ukwamba kumenya atiriri ndukanagie na Ngai ingi tiganie ni kuga atia tondu rethani ria mbere riria Ngai aheanire riu ngurie ungimenya atia kana wina Ngai ingi utekumenya Ngai ucio uragwatha ndukanagie na Ngai ingi tiganie ni atu ni atiriri umuthi uyu ri andu ingi mena Ngai ingi matekumenya na ni kabaria menacio makimenyaga tondu macungatagira na ngoro na meciria makimenyaga makimenya menacio ni tondu ari nyarari ni kaba ungemenya we utungatagira Ngai wa mbari ukimenyaga nigetha agwitia mwana ukaneana agakuhe kiu urenda ukira kuhenio wihe Ngai uturagia maruku uhoyaga na Ngai ucio ndaraigua wigagirirwo moko na nduracenjia nacio mariga matioi Ngai no gutonga maratonga tondu tungithima Ngai no tonga ri ithu tutioi Ngai tauni ndoka maguru no kandoka na persona yakwa no ku mundu tarari horo wa Ngai ndiraria nake na rathi na ngari ndungu muno ku tungithima Ngai no tonga ri no murathime ni ucio koguo nake tungenda muthikiriria atiriri amenye kana atungatire Ngai wa ma amutungatire kana ko atungatire Ngai wa mbari ri akimutungatire wega piu aheo musara ni Ngai ucio koguo we urenda kuga kanitha-ini thaa ici gutiri kanitha ona imwe ungiroragwo uge ati ni rahunjia na mana roho horo wa Ngai kanitha ciagerageragia ri ni 7th day iyo ni ragerageragia ni ciagerageragia ni ciagerageragia no gakora bado ri maigire ni thabatu no magakia mwaki okay so ndubati gwakia mwaki muthenya wa thabatu niguo thama eraiga thama 35 thama tiga tuthome kana mundu abati gwakia mwaki muthenya wa thabatu no tuthuye kuringana na kanitha tuge kuringana na Ngai kuringana na Ngai we koguo ona Sunday riria ndigati ndirenda guthie kanitha na hena undu nichanganyaga gatagati ga thabatu andu aya 7th day na Sunday ni muthenya uriku mundu abati ku dedicate ucio niguo wa kanitha ti mundu ndikitaga ni uria Ngai aheanire tondu thabatu ni ti ya mundu tondu ga mundu aredekete ri uria gutwara mande ni ndware keri Ngai muthenya wa thabatu ni Saturday koguo na tuthia kanitha muthenya uria Ngai ataugite mana ndegete guthio kanitha aigete mundu ahuruke gwake tirikana muthenya wa thabatu gwaku na ndukanakie nginya mwa ni ndogwa handu tahu agithoma kanitha ni ndaigua no ni ndaririkana ni ndirathoma kamuhari kau koguo thaa ici andu marumirire watho wa Ngai kana watho wa ndini ciao gwiciria ni ndini nicio turarumirira thikũ ici na riu ri ndini no tetire ni iroka guthira tondu kira bururi ukinya na thina o ha tukinyete ri ni ndini no teti tondu itwaranaga atia turanaga hamwe na niko ndakwira kanitha na ni ndina thina na manyumba mau ndina mathina namo ndina thina riri waciita manyumba mau manyumba ngurie bau meta nyumba ya Ngai na mugakanyira kai kuburi agire hinya ukira Ngai thikũ ici andu marakiia ngina kanitha Ngai no arimo kugarura muici asa no amugarure ithi Ngai ti uraganaga na gaturia muoyo kana mundu Ngai no saitani uraganaga ni Ngai kana uga na saitani uraganaga asa ni Ngai tondu thini wa gucokerithia mathani ri ino cokerithia mathani 32 39 Ngai gete no uraganaga no turanagia muoyo koguo no uye kindu kia Ngai asa koguo kanitha icio ciagwo ni cia Ngai ngurie ithi mutithia kuya mugathi kwa ripota borithi koguo borithi no cihote kumutetera ukira Ngai asa Ngai niyo ina hinya koguo kanitha ko ni Ngai ndibati gukanyage na nikio gatiga uguo wazi ni nigetha mundu yathie na ku athie igua ni arenda kuingira akaingira akahoya utagibati kuma na kindu kia Ngai ndubati kuma na kindu kai ni bugana sada kararia Ngai ri indatumire githaka karia nyeki miaka 7 kai Ngai ucio akuire ari okuo no tutue tuhoyaga
nona Ngai ucio tu urumiririo na ndukanitha nikio murakanyira na kuburi igiri mucio gakaia mukiga gatiri ndothe kuona tubati gwika atia nigetha tukimenye Ngai wa ma twambe tutigane na kanitha kuthakira watho wa Ngai wi hari uri watho riu ni uriku watho ni mathani mari 10 mathani 10 na kirera kiamo na nikio gituragia mundu muoyo koguo twathikira mathani maya 10 ucio niguo watho na kirera kiamo niguhota gukorwo ngimenya Ngai no hote gukorwo na kumenya ndugu yakwa na Ngai ndimeithiranie wega na Ngai na mo maya mangi kihengere gia keri ndugu yakwa na mundu ndahingia maciru nie ni hingite watho wa Ngai niko ndakora watho na kirera kiaguo tondu wa riri yathani nikaiga atiriri mathani 10 ri hako handike tukanatharie gutharia we understand ri ni gutharia ni kuga atia ni andu me kihiko-ini makairigirwo ni watho tondu kihiko no waigire mundu agatiga nyina no kiro ngatiga ithe ithigai waigire koguo ndukanatharie mundu angikoma nawe ri ni atharitie tondu atharitie kihiko kiirigire inake mundu angikoma na mwale wa nyina ni atharitie mwiritu ti muhiku na mwanake ti muhiku ni atharitie tondu agitharithia batakiri ahiku hatakiri undu igoro irigiria andu acio no bado gukiritwo ndukana komania na mundu wa nyumba imwe no hatire riathani-ini hatire riathani-ini hena kirera kia watho nikio turiga atiriri ni ufuate watho na kirera kia watho na matuiro ma cira na tungithoma haha maundu ma Lawi 18 maundu ma Lawi 18 kuma 4 ni aritie horo ucio kiria gituragia mundu muoyo maundu ma Lawi kuma 4 makaiga atiriri matuiro makwa ma cira no mo murirumagirira thicokere matuiro makwa ma cira no mo murirumagirira ona matuiro makwa ma cira no mo matuiro makwa ma cira no mo murirumagirira ona mumenyagirire irira cia watho wakwa wa kurumirirwo mutwaranage nacio nie ni Jehova Ngai wanyu tondu ucio menyagirira irira cia watho wakwa wa kurumirirwo ona matuiro makwa ma cira maundu macio mangirumirirwo ni mundu mamuturia muoyo nie ni Jehova koguo ngenda uture muoyo ri na muturie ndugu na Ngai ri ni urumirire watho na kirira kia watho na ni hoto guthoma tukaigua atiriri urakora mukurino mugunda Saturday akeina kumenyerera watho wa Ngai nikuo kumenyerera muoyo na ugi na irikaniro cia mwathani iria rikanire na theru rungurie Ngai ti warikanire na mundu Saturday utindaga mucii koguo gungikinya mundu ucio niguo araina ri ni kuina araina kana niguo ekaga no kuina araina na kio Jesu ari thiini wa Mathayo 7 21 akiuga atiriri ti aria manjitaga mwathani uyu acio na ti acio mainaga ti aria manjitaga mwathani uyu no ni aria mekaga uria awa iguru endete Ngai endete thabatu gutinda guku gutinda gwo mucii Ngai endete andu othe matikaiage Ngai endete gutigakona itharia Ngai endete andu mekuigua watho na kirira kia watho koguo ni kwaria kana ni kuhingia watho inakuo kanitha ni kumbura na gwitikia kumbura na gwitikia na ke Jesu igatiri ti aria manjitaga mwathani uyu no ni gwika uria wa iguru wende Ngai tu wa gwitikio ni kumenywo amenyagwo nikio thiini wa Johana 17:3 reiga atiriri ati Ngai ti gwitikio etikagio ni kumenywo amenyagwo koguo bati kwamba kumumenya na kumenya ri we twairikana kumenya mundu ri ti kumenya ritwa riake ni kumenya uria endete na uria atendete ku kumenya Ngai ni kumenya uria endete na uria atendete no gondu kumenya uria endete na uria atendete ri urikaga undu uria urikaga na nikio ungithoma Ngai ariga atiriri undu tufati gutire tugifundithia ciana citu o muthenya thina ucokerithia mathani 3 kuma 5 ni watho wa Ngai ndukanaie kana gakora kwa yugo ndukanatharie nigetha thimo 18:10 kinyanire atiriri ritwa ria Ngai ni nyumba nene muthiriringo kuria atheru moragira koguo tha ici ri kiria andu magithoma mamenye Ngai ri ni kuhera thiini wa ndini tondu ndini irakwira atiriri ita mundu baba wa kiroho ndini irakwira atiriri hotha nigetha urathimwo we to thoma nawe ha gucokerithia mathani 11 ri Ngai agikurathima kindu giaku urenda riu batie gwetha mbeca ucoke ugethe kirathimo ndio kuona Ngai ucio ni mukora koguo ndibatie guthie kuruta mbeca kanitha mbeca as long as we rungu wa watho as long as we rungu wake wa watho he gicui kirutagwo na gicui kirutagwo ri kuringana na uria gitariirio kirutagwo ta humburagiria gucokerithia mathani 12 26 22 kuringana na uria gitariirio kirutagwo ri
kanitha ndĩtaragĩria kanitha no magamara ki 3:10 ekerwo wĩ mũiye nĩ mũtunyĩte Ngai indo cianyu wanyita na Ngai nĩ atarĩria gĩcunjĩ 10 gĩbatiĩ kũrutwo atĩa naguo kanitha ndĩngĩgũtarĩria mũtaratara tondũ ngũrie nĩtuge nĩ kĩrutagwo gĩcunjĩ 10 ũbatiĩ kũruta atĩa gĩcunjĩ 10 nĩ 10% ya kĩrĩa wonete hihi mweri ũcio wothe nĩ ũrĩ kũruta fare akorwo nĩ kũruta fare gĩcunjĩ 10 kũringana na ũrĩa tũtaragirio nĩ mũcara waku wa mweri ũcio ũcio nĩguo ũbatiĩ gũkorwo kĩruta ona gĩtagwo mbeca kĩrutagwo indo cia mũgũnda ciarutagwo na nĩ ndonaga rĩrĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ magetha nĩ watwaraga magetha njiguaga makĩwĩta mũro wa mbere ũtanarĩa kĩndũ ongorwo nĩ ta mbembe nĩ ciakũra ũtananginya hĩhio na ĩmwe ya mbere ũkamba ũgatwara kanitha-inĩ na rĩu rĩ ti kanitha ti andũ acio twaragwo kanitha ndĩetagwo ikũmbĩ rĩa Ngai kanitha nĩ ikũmbĩ aca rĩu okay thaa ici mũndũ abatiĩ gũtwara kũ nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ as long as wĩ watho-inĩ wamba wathĩkĩra maathani maya mangĩ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ ciarĩagwo nĩ ao indo icio ciarĩagwo nĩ Mũlawii mũtumia wa ndigwa na mwana wa ngũriai andũ acio mekuo koguo ũngĩenda gũtwarĩra mũtumia wa ndigwa rĩ ndarĩ itũũra rĩaku koguo na hĩndĩ ĩyo ciarĩagwo nĩ mũndũ wa itũũra rĩaku rĩu we ngũri ũbatiĩ gũtwarĩra mũhunjia ĩ nena ngari nena mũgũnda na Biblia iga atĩrĩrĩ nake Mũlawii tondũ ndũrarĩ gĩthaka egwatĩire hamwe nawe nĩ akuhĩrĩrie ho arĩe na hũne mũhunjia wanyu nĩ arĩ mũgũnda mũhunjia wanyu ndarĩ nĩ arĩ ngari nĩ arĩ mũciĩ ũcio nĩ Mũlawii haya nĩ aheanaga ũhoro wa watho wa Ngai ũhoro wa watho tondũ nĩ ũgĩthiaga we kanitha kũu rĩ mũrĩ mwerwo maathani maigaga atĩa ũrĩ mwerwo mũteage thabatũ ho nĩ gĩthomete iria ndĩ gũtũkĩrwo atĩrĩrĩ tũteage thabatũ kwanyu nĩ mwĩragwo okorwo nĩ branch itarĩ na thĩna aca ndirĩ ndaigua mwĩragwo mũhĩkahĩke mũthiĩ wĩra tutuo nĩ Sunday ĩyo mwĩragwo mũhĩkahĩke mũthiĩ wĩra na bado kũkanitha nĩ mũrugagĩra mũhunjia wa mũtimũrugagĩra tũmũrugagĩra rĩu mwĩthomithie Ngai ũrĩkũ nĩũkorwo nginya na pastors day deacon day bishops day tũkamũtuga na indo citũ nĩwe ũgatugwo rĩ nĩ akĩrĩ kũhoerwo nyinũke Ngai andathime mũhunjia ndahotaga kũrathimwo nĩ Ngai we arathimagwo nĩ inyuĩ rĩu nona rugu nĩ kũiya tondũ wa rĩrĩ mũhunjia kinya we nĩ arenda kĩndũ agetia cirika nawe o wenda ũkahoerwo rĩu tũngĩhũthĩra Ngai ũcio araria ũhoro wake ti Ngai wa ma ũcio ti Ngai wa ma Ngai ũcio araria ũhoro wake rĩ mũbatiĩ kwambĩrĩria harĩa tũkahoera Nyarari ũmũthĩ rũciũ baba wa Bethi mũthenya ũngĩ John mũthenya ũngĩ Njoroge nake mũhunjia akinyĩrĩrwo tũkamũhoera tũkamũhoera kana tũkaheana na mũtaratara ũcio na tũtikaheanage atĩ nĩũndũ twaheana na mũtaratara wa rĩtwa he mũndũ ũkũheo nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ tiguo tũbatiĩ kũheanaga Nyarari kĩamane gĩake ũmũthĩ 2020 ũyũ ũngĩ Kamau ũyũ ũngĩ Njoroge nake mũhunjia akarĩ o kĩba no rĩu tata mũhunjia mwaka mũkamũhe 500,000 tũkamũgũrĩra ngari rĩu nĩguo tũroga kuga atĩrĩrĩ kĩrĩra kĩu nĩ gĩkinyu mũico tondũ andũ matũũra marũmĩrĩire kĩndũ matoĩ mũndũ etĩkĩre kũmenya Ngai harĩa arĩ tondũ ndakwĩra Nyarari kũmenya Ngai nĩ kũmenya watho wake ciana ciaku gũkũmenya nĩ gũkũmenya wendaga thaa igĩrĩ makorwo methambĩte magakoma nĩ kũmenya wendaga atĩa homework ĩkorwo ĩkĩtwo thaa cigana na nginya mũciari harĩa ũtwarĩte mwana cukuru mwarimũ ũcio nĩ oĩ mũtugo waku ndakũmenyete na rĩtwa akũmenyete na mũtugo kau kana mwakaingata ũcio mamu wa gũka haha kĩrĩndĩ mbere rĩmbũkĩte makũmenyete na kĩ na mũtugo koguo nĩ tũbatiĩ gwathwo nĩ mũtugo wao mũtugo wa Ngai nĩguo mũtugo wa Ngai tũngĩũruta kũ watho-inĩ wake no rĩu rĩ hakĩrehwo kĩhunjio kĩho gĩa kũmenya Ngai na kumbũra na gwĩtĩkia mũkahoera mũrwaru ũmũthĩ mũkamũhoera rũciũ mũkamũhoera oke ndeka mũico agakua moka mũkamũthika mũhunjia akamwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrakwendete Ngai arakwenda makĩria rĩu Ngai endaga mũndũ akamũraga aca na rĩu nĩkĩ tiguo maigaga nĩguo maigaga harĩa mũico hathomagwo hakerwo no Ngai arakwenda mũno makĩria koguo rĩu ũkorwo wĩciria ũhoro cia kwĩraga rĩ rĩu Ngai akũmenete mũno wona warara ũmũthĩ kũringana na mũhunjia koguo batiĩ gũkua ngo Ngai nĩ anyendete aca koguo warara ũmũthĩ nona warara ũmũthĩ kũringana na mũhunjia hamwe nĩ akũmenete mũno na harĩa twathoma rĩ tuga tũngĩigua watho na kĩrĩra kĩa watho rĩ nĩ ũgũtũũra muoyo nĩguo Ngai aiga nĩguo koguo nĩgetha ũtũũre rĩ wĩigue watho koguo tũbatiĩ mũndũ angĩkua tũcokanĩrĩre tũũrie atĩrĩrĩ kaĩ tũrainĩte watho kaĩ mũndũ ũcio arainaga watho wa Ngai tũrere atĩ mũndũ ũcio arĩ mũici tuge atĩrĩrĩ mũici nĩ abatiĩ gwĩka atĩa gũkua tondũ ndarũmĩrĩire watho wake nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ
Ngai oraga mundu uyu niki nyarari niki gatuma kairitu ka miaka 20 ka miaka 17 gakue ndithiguo kairitu kana turite uthingu wako aca Ngai gite atiriri mundu akukorwo muthingu ni akamuraga riu handu ha muhunjoka kwira atiriri tubatie kumenya mwana uyu aratutigire niki thaici hanyu itura hangeita mundu ri muraiga atia ni bangi anyuaga ni bangi yathira thaici mokora kana gateto na hau ni muiretu ri mukigairitwo ni matwikire njagirimo waku na kiarorete ku no kono tube kuria atiriri tutuike brother keeper na sister keeper tukoria atiriri ha tondu mwana ngane nareitire ri na ni ndirara ciana cia ihiri ugathie atia cukura no kuingihira ingi hai kurathie atia kiraria kingi ngiigite atiriri mungiga kuigua watho wakwa ni ngamuruma koguo ogu bururi urathie ukite turathie tuikarire kirumi unfortunately mundu ucio akua ri mundu ungikuhe kihonia ri ni muhunjia oka kwira Ngai enda mundu muno kumuraga amuragaga koguo ta wike ithabu ria muciari wa mwana wa miaka 5 muhunjia kiario gugu gwaku ati riu arera andu haha ati kana kugaretagwo John niturakendete muno ngirakenda makiria kono wicire ciugo icio na mundu ucio gibati kuhurwo abatie kuhurwo akingatagwo bas nikuti kanitha ihi ihingwo na no amenya ngwicirio na Ngai ni ararakara muno ni maundu maria makoretwo makihanika tondu ona ni urakora mundu ni kanitha ugakora kanitha ucio ninge ona ndunathie handu ugakora ni wahingwo na bado ni urakora ukigua andu ingi ni marateta muno ni undu wa kanitha ta ashirika aingi muno na tumia ngwiciria ni ndika ni ngoro huthu tukoragwo nayo tukwenda kurathimo tukwenda mwete muno tondu igua muhunjia akwira nigetha urathimwo no muhaka urute kina na kina ukarigwo no ume nginya na nguku ciaku mucii uthio kanitha-ini ona kuhe ciana ciaku nguku utware imagine taru hoco kwari gwa cia 10 we ni rwaigua handu hagithomo ati he gicui 10 ubati kuria we rutaga arehe ndie ndaigua by the way njigua ubati gutwara kanitha ngocokereria Mathani 14 kuma 22 tuthomei no thikiririe na muthikiririe no muhaka urutage gicunje gia 10 kia umithio wothe wa irio iria ihandetwo mugunda waku mwaka o mwaka na riri ni ukariagira gicunje kiu gia 10 mbere ya Jehova Ngai waku o handu haria agathura niguo hamurithirio ritwa riake rikarage ho o gicunje gia 10 kia ngano yaku na kia ndibei yaku na kia maguta maku na kia marigithathi ma nduru ciaku cia ng'ombe ona cia mburi nigetha mwirute gwitigira Jehova Ngai wanyu hindi ciothe nake ri hindi ria Jehova Ngai waku agakorwo akurathimite na wone ati njira ni gukurahiriria ya ugituma uremwo ni gukua gicunje kiu giaku gia 10 ugitware ni undu wa uria handu hau Jehova Ngai waku athura ha kuiga ritwa riake ha kurahiriria ri ni ugagikurania na mbia na cio mbia icio ciothe ucikue na guoko uthie o handu haria Jehova Ngai waku agathura ugure nacio kiria giothe ukuyendera ona korwo na ukuyendera na ngoro yaku ona gutuika ni ndegwa kana ndurume kana ndibei ona kana mbinyu kana kindu kiria giothe ngoro yaku ikwenda nawe ukirire oku mbere ya Jehova Ngai waku haya koguo he gicunje giki gia 10 ona ni ribatie gukorwo ngirira nona mwaka o mwaka mno bati kuria gicunje giaku gia 10 mwaka wa gatatu ri nikio giatwaragwo ikumbi-ini ria Ngai koguo ritie twaragwo hindi o hindi na aca riu mwitagio muico wa mweri niguo o mweri Ngai ndari oro wa mwaka na we twaragwo mwe Ngai Mwathani ha gwikara gitwaro ikumbi ria Ngai ikumbi ria Ngai ni ndamuhunjia ikumbi ria Ngai nginya riu awire nginya nda cia tumia a ndigwa nda cia ciana cia ngoriai no uriaga mbeca iriku na tondu abati gutwarwo ikumbi ria Ngai ri na ni kwagwire woici ri makamau mangiakwo ri ni mekuio ni andu aya angi tondu andu matiragathikira watho wao koguo ungienda kuheana kuringana na mutumbi ri na hau itura riaku hena mundu uraranda andu muhe irigo niguo nitonyithana no niki gwathire uguo gugituika ati undu ungithomerwo tondu wathomerwo hau o mwaka no ubati gukiria ri ni maga mbeca no nakio bado ikia mwaka o mwaka ri ona wakiriaga na mubango thiini wa Ngai ri ni kuri thiguku cia Ngai na cia thinyamure giathi gia Bathaka giathi gia Ithuno giathi gia ciumia thiini wa thiguku icio cia Ngai ri niho weragwo wige mbeca icio nigetha ukona cia kuriaga hindi iyo no kuguna nacio kiria kwenda koguo Ngai ni endaga utigagie kanyamu kanini gaku
gaukaria hindi ya thiguko yake utari muhinyiririku muhunjia no akwire uguo akikwira na niko turi gatiriri riu hani ta mundu rathi kugura nyama chemist ukorio muthi nyama ukero hatire rucio ukoria nyama ukero hatire ukiokoria nyama ukero hatire koguo tutige guthi kanitha twithomere mandiko turumirire Ngai no wona handu hararume to ni ndioka kurugama haha ndiri kanitha ndoka kugathiriria ndiri ndandu ati moke mangore hana tucemanagia handu tondu watho wa Ngai ubati gwathikira wi hari uri nigetha wi Nyeri wi Murang'a wi Kakamega wi bururi ucio wanja wathikire Ngai wi kuu uri tondu Ngai ni umwe na ria tugwathikira Ngai ucio ithuothe ri no tukurathimika na ithuothe tuko tugita Ngai ki baba koguo mundu wi Nyeri egutuika sister yaku koguo yo ngigathie Nyeri ona tukirirwo kou ukaheo toro ni mwari wa maitu no ndukamuya tondu nduri muici koguo gukorwo tutegwathikira watho wa Ngai ri nikuko tumatumithie nyumba cia mirango ya cuma ndonyithana ukorwo tutegwathikira watho wa Ngai ri nikio tangicokera mwana waku tondu no njike nake anytime gwatuika atiriri Ngai akiaria kiuga atiriri nakio kiumbe giothe ki muoyo kigoce Ngai thiini wa thaburi 156 kiumbe giothe giki kiri muoyo riu ngwire ungihingurira ngui haha ri ndingihaica mburi we no ndige gwaku na kairitu gaku thaa ici no hinya koguo ni nie itahota gwathikira watho kana ni ngui niwe bas mundu no watirikire Ngai ati hara tungikarania nawe uguo kwina nduma no mocari nginya wodi tuthikikarania andu igana no andu maigaga no maendereo Ngai ndabangite mundu akarwara Ngai ndabangite mundu agateceka uu Ngai ndabangite tugakinya haha tukinyite no Ngai nigite atiri mwikaga kunjugura mwe kunjathikira mwikika muhe watho mwe kuwathikira ni ngamuruma ungithoma gucokerithia Mathani 28 Ngai ni atariirie rumi icio ciothe ati ni ngamuhura na mbura tari yakimera ciana cigatuika andu endi na endibi tutugithoma Isaia 19 ri Ngai ni ariirie horo wa thamaki to uratwatha ati ni guoka andu makamwatha mamuhinyiririe nginya mukaire Ngai riu thaa icio muthe andu ni Ruto Gachagua Kalonzo na uria ungi twathagwo ni muthamaki kana twathagwo ni uthamaki niki kinene ni uthamaki kana ni muthamaki ni uthamaki utwathaga ri nduonaga koragwo biodi muthamaki ithiguo na nikio rona he maundu ona Ruto angenda gwika he maundu atangikiria na nikio rona we ngihingura bengi yaku ri no hingurage Sande to ni yaku ici ciguku ri tia kuhingura Sande ni kinene cia andu ti cia thirikari tondu he kira kigavanaga maundu mau kira ikoragwo biodio koguo tungiathikira Ngai ri angitucenjeria uthamaki koguo oguo Ruto ahana muru andu mangiathikira Ngai tutirabatara muthamaki ungi angicenjia ucio ngoro eni o ucio reke ngwire Ngai ri niwe utumaga mundu mwaganu muno akamwambararia Ngai no ucenjagia mundu na gacenjia undu na nikorona riri riria Jona atumitwo Nineve andu acio maritwo ni Ngai ni mekuninwo a Nineve makihumba makuni na makihaka muhu magikaira Ngai na njira ya kumwathikira Ngai ni acenjirie situation ya bururi ucio aca acenjirie o makituika ni marathimo koguo turabatara kubaiti na gucenjia Ruto ka tubaiti na gwika mitugo miega nginya tunyitire ngoro ya muthamaki tondu angikorwo Ngai gatwaga gwathika ni eguturuma ri egutuhe muthamaki wa gutuhinyiriria nthonyithana to uria kana gaku gangia gatirathambia indo gatire no inuka na thwiti hwaini nginuka nayo koguo mwana ucio kumuherithia naki ni mitugo yake gukenia no kombe nginya mbia uinukire na mwana ucio waku ki uguo niguo Ngai ahana riria Ngai ekuona tutirathika atuthagira kangituhura nakio na ti thwa mbere ciana cia Israeli ciaremera Ngai ciarekagirio moko-ini ma Afilisti ciaikarwo ni Afilisti miaka 20 na riria Ngai eciririe kumahonokia ndari na haraka nao atumire mutumia agaciara kahii agetwo Samson hindi Ngai eciririe kumahonokia is a procedure tondu ndathurire mundu wi kuu akorire mutumia wari thata akimani ugaciara kahii na niko akahonokia Afilisti moko-ini ma Israeli moko-ini ma Afilisti riria andu mariathikira Ngai niguo na choice ya kumenya atiriri no ari arahura oke acenjeria andu aya muturire no toto turumirire thirikari dini no teti gutiri kundu cigutwara andu no mone mundu akiaria horo tari matuhuhu uguo na andu makarigwo atiriri nyanaria arehire u ni maundu mariku aratuhe wanyita ni maundu mariku aratuhe andu ni mendaga kwirwo muno ni mekurathimwo andu ni mendaga kwirwo anabii
Thikũ icio ona ndĩrona andũ aingĩ marenda kwĩrwo o maũndũ marĩa o enyewe marenda no ti maũndũ marĩa Ngai augĩte. Na nĩkona ha comment-inĩ ũkona hau andũ mekwandĩka maiga ngatũreheire hau no wega no Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo na ndeugithagia. Amwĩrire nĩ akamũhũra na mbura ĩtarĩ ya kĩmera. Thaa ici nĩ kũrairire kwĩ mbembe gũkũ nĩ kwega kwĩna twa kũrĩa thina gũkũ gitare kumaga mbembe mabebe matunguhĩte nginya haha matirĩ mbembe. Koguo nĩ mũkũmenya atĩrĩrĩ ti mbura ĩtũmaga mũgethe nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tondũ mbura nĩ ĩrairire na mũtinagetha nĩ harĩ ũndũ ũngĩ to mbura. Guoka mũrimũ wa corona rĩ andũ mehumbĩra kĩ maski. Ngai akiuga atĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko me thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 26 atĩ na ingĩkamwĩka ũguo mwage kũnjigua rĩ ngamũhũra maita mũgwanja. Nona mũrimũ ũrĩa ũngĩgũtuthũka na andũ mapuuze mĩario ĩyo na mathikĩrĩrie niĩ ndirĩ mũnabii na ndiroka kũratha na ndiriga ũndũ nyonetio. Bibilia yaragia ciugo cia Ngai nĩ ciama na nĩ cia ũthingu. Ngai ingĩkamwĩka maũndũ maya mwage kũnjigua mũndũ athiĩ athome maũndũ ma Lawi 26 kuma 20 hau ngamũhũra na maita mũgwanja. Angĩkorwo kahũrire nĩ ũcio maita mũgwanja rĩ no nyende wĩcirie tu angĩkorwo he mũrimũ ũgũka wĩ kĩng'ũki wone ũkorwo hana atĩa. Na nĩkĩo tũgũthiĩ na mbere na gũtarũkĩrwo nĩ thĩ gũthiĩ na mbere na gũthũka tondũ nĩ ihinda rĩa ũthamaki wa Ngai wĩhande. Jesũ nĩ aigĩte atĩrĩrĩ reke ngano na thawani ĩkũranĩre nĩ kwega gũcieherania andũ makĩona no wana rĩu nĩ ihinda ikinyu tondũ nĩ ihinda kwĩna ituĩka na nathi no nginya ũhinge. Jesũ nĩguo arathire na nĩgetha ngano na thawani ĩkinyanĩre rĩ ngano nĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩa Ngai. Thawani nĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩarehirwo nĩ ũrĩa mũru thutha. Rĩu okorwo ũrũmĩrĩire kĩrĩra kĩa ũrĩa mũru rĩ ũgũthirana na thawani ĩrĩkũ? Koguo nĩ rita mũndũ aikare harĩa arĩ ethe ngwatanĩro yake na Ngai. Tiga ngwatanĩro na your sister, tiga ngwatanĩro na mamu wanyu. Ona andũ mangĩkwenda atĩa matigagũkĩria kaburi, ona mangĩkwenda atĩa matingĩkuongerera injũ ĩmwe ya gũtũra. No mũndũ angĩmenya Ngai ũcio wamũmbire akĩmũrĩha ũkamenya atĩrĩrĩ Ngai enjete ndikanarĩe ngũrwe ti kuga nĩ nyama mwanyitha ona mbũri tu wamũhoete na kĩhoto gĩa gũkũhe mbũri na kuume ngũrwe. Ngũrie na ithuĩ we ndũheaga mwana waku ndũgũthiĩ ũkagũra nguo na nĩ ya mwana ũkamũgirie kĩre ũmũgiragia kĩre nĩ kũmũmena tondũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo na mĩbango ya nguo icio. Koguo thĩna rĩ tũbatiĩ gũikara na mĩbango yao. Koguo Ngai gatũtikanarĩe gĩkĩ tũkarĩa gĩkĩ. Na rĩu rĩ Ngai eraga Adamu na Eve matikanarĩe itunda tondũ rĩakorwo na igunyũ rĩarĩ ibuthu rĩtarĩ na cama na nĩkĩ amete matikarĩe tondũ itunda rĩu rĩarĩ irume. No arumĩte yarumĩtwo nũ nĩ kũrumwo yakĩrumĩtwo nũ we nawe tondũ nĩ tondũ mũgũnda ũcio rĩ I mean mũtĩ ũcio wenyewe nĩguo warĩ mũrume. No kũrĩ warĩ mũrume tiguo twĩragwo mũtĩ ũcio warĩ mũrume. Warĩ ndaigua hau no ndikũhunjĩtie ũguo kana niĩ ndĩraiga matũ makwa ndwarĩ mũrume. Ngai ethaga wĩigĩrĩrĩki he mũndũ tondũ endaga mũndũ ũkũigua na ahingie. Itunda rĩtarĩ na thĩna endaga wĩigĩrĩrĩki atĩ Ngai akwĩra atĩrĩrĩ no irigũ rĩrĩa ndũkanarĩe no marĩa mangĩ ũrĩa endaga mũndũ ũkũigua na ahingie. Koguo Ngai endaga nĩkĩo Bibilia ĩgĩte rĩrĩ ndiaririe na maithe manyu mandutagĩre magongona ndamerĩte manjathĩkagĩre. Koguo ũrĩa Ngai endete mũno he mũndũ rĩ nĩ mũndũ ũkũigua na ahingie. Nĩkĩo ũrona andũ nĩcama mararĩa ngũrwe no marĩaga biũ makiugaga cina cama no Ngai aigĩte ndũkanarĩe ngũrwe. Aigĩte ndũkanarĩe ngũrwe nĩkĩ kwenda ndũkanarĩe ibuku rĩrĩ kana rĩu ngĩre no ũrio nĩ Ngai nĩkĩ tondũ marĩ tingĩrĩka na ngata kwĩrĩ ndũkarĩe mahiga. Koguo ũndũ ũrĩa Ngai akwĩrĩte ndũkaneke nĩ amenyaga igana kwa igana no hote gwĩka. Na nĩkuona atĩrĩrĩ handũ na Bibilia ndĩgĩtĩ ndũkanarĩe mũramba koguo ngĩthire kwenyu mũrango ũrĩa mĩramba no ngĩkũria no kũhĩtĩirie Ngai kana wanji kũrĩa mahiga kana wambi kũrĩa nyeki tondũ nĩ ũndũ ũngĩrĩa kĩ. Koguo Ngai nĩgetha gũthime meciria maku none kana nĩ wĩiguaga ũguo rero kana wĩ mwana ũngĩathĩka nĩgetha aigĩte atĩrĩrĩ na arĩa manjiguire ngĩmahotithia gũtuĩka ciana ciao na arĩa matanjiguire magĩtuĩka ciana cia ũrĩa mũru. Rĩu we nĩ matua maku menye kwenda gũtuĩka mwana wa ũrĩa mũru kana mwana wa ũrĩa mwega. Koguo Ngai ndũkanarĩe ngũrwe tia kũmũcirithia tondũ ũngĩkorwo nĩ kũmũcirithia rĩ nĩ ũbatiĩ kũmũũria nĩkĩ agwĩtĩkĩrie kũrĩa ng'ombe no yake. We mwĩroreri ndiramenya kana no ũranyita kĩrĩra niĩ ndĩigire ndĩrĩkũrehagĩra mũndũ tũgathoma we ũgecagũra ũgetuĩra matua ũkamenya atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo hihi ũgĩthiĩ kũrĩa ũthiaga na ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩthomera maandĩko
maathani uhingie watho wa Ngai na kirira ugibuate wega na tondu guo turerirwo ona muini ni araigire kumenya Ngai ni kuhingia maathani make na kurumagirira kirira giake kana ni gugithie kanitha ici ni ndirara mundu ndagathie kanitha tondu ni ndi muthii wa kanitha ni ndi mucirika wa kanitha wa Hindi na gutuika maundu maria ngoretwo ngicemania namo thiko ici tukirikiria tatwire atiriri watwira tubatie kurumirira maathani na maandiko ni haha harakinya ukona ati bundige guthie kanitha riu ni njikare uguo ndithomagire maandiko na ndukere mundu ume kanitha na kira gituma wire mundu o athi na mbere na guthie kanitha ri tondu angikorwo murabudithio watho wa Ngai tondu angikorwo ndirona tou ri ndakwira kana no uthie kemesi urie nyama umuthi wiro tuthiendagia nyama yendagio ha rucio no uroke hau koguo na ndira mundu atiriri kanitha yo yanyu ri umithime na watho wa Ngai akorwo ni hunjagia Ngai ikara kuu akorwo ndihunjagia Ngai weke atia ucomoke tondu ni gwetha uretha u Ngai ndingicomoka thie kanitha ngithie ngarore kuu kana no uthime winja uguthima winja tau ni ri ni ndikona thina na muhunjia no mo tungikacuna ake no twithe tuke tuthime ku athomithagia andu na kigo kia Ngai tondu Jesu igire atire thini wa Mathayo 28:19 ati thiei thĩ yothe mugituaga andu arumiriri akwa mukimathĩkia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru kugaire gita andu macokanĩrĩrio andu twendi maheaga uhoro ni muthi uhunjie guku taru haha tugu tureka haha ri no ngani mbeca turetha uhoro ndukugwo thĩ yothe Ngai endete uguo hagie mundu raira andu haha atia watho wa Ngai hagie ungi hau hagie andu hau tubundithie andu uhoro wa gwitigira kumenya Ngai tutekumacokanĩrĩria handu nigetha mundu wenyire igue mundu we muranga igue ingicokania andu twendi haria ri ndakiuma ore wa Jesu ekugite tondu Jesu ekugite thii gwikirinde thĩ yothe mukimabundithagia maundu maria ndimwathite riu ngorwo wada wahunjĩirie Sunday no Sunday ni wengi no Sunday ni wengi ri ubatie guthii ukihunjagiria andu differently secondary Jesu ni agirite nginya kuhoera kanitha mundu kuhoera kanitha agita tiri thini wa Mathayo 6 ati na rira ukuhoya tonya nyumba yaku thiini uhe thogura wihithire ni egukuona riu ngorie akorwo batara kwira Ngai ahe mugunda ri wewe urabatara kuigua na riu andu mahoya mahukite makira u mwathani ni ndoka ririkana ciana ciaku na ndio kumite ku no guthiaga ngumite gwakwa thiete kanitha kugo tiuma Ngai kuhoera kuo kugo tiuma ogo ni nyumba yakwa ni riu andu makiuga nji kwanyu mutwaraga mbere ya Ngai mukaiga ati twambe tu worship nyimbo gitu tware mbere ya Ngai muko mumite ku muciĩ na nĩ tũragĩca na mwarikia gwĩtwara hau rĩ mũcoka mũthiĩ kũ to tũikare o kũu na koguo mũkuma waganu-inĩ mũtware mbere ya Ngai mũcoke waganu-inĩ ithuĩ tigwĩtwo Ngai dustbin koguo mathaa marĩa maingĩ nĩ waganu-inĩ no bado mũtũmbi nĩ arĩtie ũhoro wa mahoya mau akiuga thĩinĩ wa Thimo 28:9 atĩ mũndũ hũgũraga gũtũ ndakaigue kĩrĩra gĩakwa o ta maha make nĩ kĩndũ kĩmagigi wamenya ndwahota gwathĩkĩra watho wa Ngai tũthiĩ ndokĩhoya mau ndaiguaga haya na he handũ tũrarĩ na discussion fulani tũkĩrĩkĩrĩria tondũ waiga ũhoro wa mũndũ ũhũgũkagĩra mahoya rĩu tũraragia ũhoro wa wĩgiĩ mahoya ũrĩa mũndũ abatie kũhoya ũrĩa andũ mabatie gũkorwo makĩhinga na ndaigua mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ niĩ ingĩkaiga nĩ kũhoya nĩ na nginya mĩeri 3 ingĩkaiga ndirikanaga Jesũ thanĩte rĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 3:33 ambai mũmathe ũthamaki na ũthingu mangĩ nĩ megũkuma thutha kũu kĩrĩa ũbatiĩ gũkũgia werĩ nĩ kũmatha ũthamaki na ũthingu ũthamaki nĩ watho wa Ngai tondũ ũcio nĩguo ũthamaki wao Ngai igatũtikanaiye tũgatiga kũ igatũtikanatharie tũgatiga gũtha igatũtikarĩe ngũrũ tũgatiga kũrĩa ngũ igatũhurũke mũciĩ thabatũ tũkahurwo rĩu tũgaikara ũthamaki-inĩ wao agatwĩra mweka ũguo rĩ icio ingĩ nĩ ngũmuma thutha koguo ũbatiĩ kwĩra Ngai ũrenda mũgũnda kana ũbatiĩ gũthingatana na ũthamaki na ũthingu ũbatiĩ gũthingatana na ũthamaki koguo ũtiro wa kuuga tũtoka mbere ya Ngai tondũ nĩ kũrigwo mũkumĩte kũ na mũgũthiaga kũ mwathani nĩtoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩkĩo Jesũ araiga atĩrĩrĩ atĩ na nĩkĩo Jesũ arakora mũtumia Mũsamaria akamwĩra atĩrĩrĩ atĩ amaithe manyu rĩ mahoyagĩra irĩma-inĩ na inyuĩ mũhoyagĩra hekarũ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ona nĩ nginyu atĩ kwĩ hĩndĩ ĩroka ona nĩ nginyu andũ matakahoera irĩma-inĩ kana mahoere hekarũ tondũ tene mathiaga kũ irĩma-inĩ na magathiĩ hekarũ Jesũ akakiuga atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ ĩroka ona nĩ nginyu tondũ nĩwe warĩ ihinda rĩu andũ matakahoera hekarũ na matakahoera irĩma-inĩ makahoyaga Ngai na ma na roho kuga kũhoya Ngai na marĩ ma nĩ watho wa Ngai koguo wĩna mathĩiniĩ rĩ na guo roho rĩ nĩ ciugo cia Jesũ kũringana na Johana 6:63 acio mahoyaga Ngai na ma na roho rĩ nĩo Ngai ethaga koguo we nĩ ũbatiĩ gwetha Ngai kũringana na Jesũ
Ndũbatiĩ gwetha Ngai. Tondũ akorwo nĩ ndĩrahoya na manaro hori. Nĩ ũgwetha. Kanitha mwĩragwo mwethe Ngai tiguo. No na rĩu mũndũ ndĩragũbundithia gũbatiĩ. Nĩkĩo we ũrerwo atĩ mathe Ngai na atĩ omba mpaka kitu ifanyike. Nwanyita? Na hakuna kitu itafanyika. Oheta mĩaka ĩyo. Hakuna kitu ina change. Koguo ngĩra mũndũ Ngai waku ndaiguaga rĩ, ũkĩrĩ na kĩoto gĩkuga ũguo. By the way, tondũ Ngai waku ona batiĩ gũkũigua hĩndĩ ĩyo. Ana tiga ũguo, ithi ndakũĩ we ũtanoka mũthuri mwatho ũguo. Tondũ ona kahĩ karĩa ũgũciara. Kahĩ karĩa ũgũciara. Ngai nĩwe gagakĩonaga gaciara ũguo. Nĩ hatũimire mũbango-inĩ wao. Wake. Koguo chain ya Ngai ya mũndũ rĩ, chain yaku we yoĩkaine mĩaka 50 ũtanoka thĩ. Mbere na kũu mũno chain yaku. Koguo Ngai nĩwe ũgatũra kũ, ũkarĩa kĩ na ũkanyua kĩ. Wahotire nĩkĩ? Kana nĩ ndahotire nĩkĩ? Nĩ kuma mũbango-inĩ ũcio warĩ wa Ngai tũgĩthiĩ gwethera kũndũ kũngĩ. Nĩkĩo tũrararĩra ciana ikarwara tũgathika ciana na gũtiarĩ mũbango ũcio. Tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo niĩ Ngai itanarehwo thĩ mĩaka ta 300 nĩoĩ mwaka ũcio ndaciarwo nĩ gũgaciarwo kahĩ na gagetwo na kahĩ kau gaciarwo gagĩtwarwo kanitha-inĩ baba nĩ mami na baba makĩrwo kahĩ kau gatwarwo kanitha-inĩ kaiyũkio. Jesũ ndekugĩte ũguo. Jesũ akugĩte atĩrĩrĩ na Ngai akugĩte atĩrĩrĩ kahĩ kau ngamũhe mũgakaruithia na thikũ 8. He kanitha ibundithagio ũguo. Yasa thikũ 8. Nĩguo Ngai megage kũnyitwo ha. Ndanathoma hau na ngaigua. Kĩambĩrĩria 17 kuma 10. Koguo kana kau mwambire gũgate order karehirwo thĩ. Aciari mũkambe gũgate. Mũciari wake rera mwana nyũmba-inĩ ya Ngai na akũra ndakaima kuo. Ti nyũmba ya Ngai ĩyo yaku kana ya kanitha, nĩ watho-inĩ wa Ngai. Nona ndakinya gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ. Nĩ mũhaka ũrĩkũ? Nĩ rũirigitha rũrũ? Nĩ watho. Ndũkanaiye. Waiya wĩnja. Ndũkanatharie. Watharia wĩnja. Tĩa Thabatũ. Wagũtĩa Thabatũ wĩ? Wĩnja. Rĩu nĩ kanitha ĩrĩkũ ndabundithia andũ gũikara nyũmba ya Ngai kana gũikara nyũmba ĩyo mwakĩte na mahiga na kĩrĩa? We nĩ kũritũ. Ĩni koguo no njĩre andũ tũkĩrĩkia nĩ hinda mũndũ ethe ngwatanĩro yake na Ngai. Na ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ũiguaga ũrĩa Ngai athanĩte. Ti arĩa mũndũ andĩkĩte haha. Aca Jesũ oigire nĩ kiugo o gĩothe kiumĩte kanua ka Ngai gĩtũragia mũndũ muoyo. Tondũ Biblia ti ibuku rĩa Ngai, tondũ handĩkĩtwo ciugo cia Saitani, hakandĩkwo ciugo cia Ngai, hakandĩkwo ciugo cia bunda, hakandĩkwo ciugo cia mũregi watho, ciugo nyingĩ mũno ciha. Haha thĩinĩ wa ciugo icio rĩ nĩ harĩ ciugo cia Ngai ũrĩa igũrũ na thĩ na iria aririe kuma kanua gake. Na ciugo iria Ngai aririe kuma kanua gake akĩrehe na ititaũragwo no watho. Nona ndũkanatharie ũtagĩbatara gũtaũrwo. Ona ndũkanaiye ũtiabatara gũtaũrwo. Nona gũtĩa Thabatũ gũtirabatara gũtaũrwo. Tondũ gũtĩa Thabatũ nĩ kuuga atĩa? Kũringana na Ngai rĩ mũthenya wambagĩrĩria sunset to sunset. Riũa rĩathũa Friday rĩ Thabatũ nĩ yambĩrĩria. Riũa rĩathũa Saturday rĩ Thabatũ nĩ yathira. Ũrarwo ũtinde mũciĩ na ndũkaruta wĩra ona ũrĩkũ. Hau harabatara gũtaũrwo atĩa? Ndũrabatara gũtaũrĩrwo. Hau nĩ habatara gĩthomo. Kũndũ ndũkananie nĩ habatara gĩthomo. Kũndũ ndũkananie nĩ habatara kakwĩra mwana atĩrĩrĩ tiga cukari akamenyera cukuru. Akamenya mwanake ha. Haha mũciĩ. Wamũkunya rĩa mbere rĩa kerĩ agĩkuonaga rĩa gatatũ rĩu ndakarũma. Koguo watho ndũtaũra. Nĩkĩo Ngai araiga atĩrĩrĩ ha ndungata yakwa Musa rĩ twaragia nake maũndũ mataũku tũgĩcokanagĩria. Koguo Ngai nĩ mambĩte gũthuthuria watho na Musa kĩrĩra kĩa watho na Musa gĩkĩrehwo he mũndũ ũndũ gĩtagataũrwo. Tondũ ũngĩtuĩka nĩ ũgũtaũrĩrwo nĩ mũndũ niĩ ngũtaũrĩre kana we ũndaũrĩre nĩ ũkahenia. Ũkauga kũiya rĩ kũiya gũtiaragwo ũguo. Kũiya nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩaku kwa mũhuko waku. Nĩ tũnyitana. Koguo ũngĩthiĩ nĩ mũndũ ũneo stage ya 500 na ũmenye nĩ ũbatiĩ kũnemana ũbatiĩ kũmũcokeria 100. Wa kũmũcokeria ũkamenya wĩ mũici. Nĩwona? No mũini wa rwĩmbo atĩrĩrĩ mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana wa mbere nĩ kũbatithia mehia. Mũndũ ũratharia ena gĩtũmi gĩake. Mũndũ ũrarĩa ngũrwe ena gĩtũmi gĩake. Mũndũ ũraiya ena gĩtũmi gĩake. No mahĩtia andũ mabatithĩtie Ngai nĩ rũhiũ na mahinda morathi na ituĩka nĩ makinyu. Ngai ndegũtũrathaithaga andũ. Andũ megũthiĩ na mbere na kũgerera thĩna nginya mũthenya marĩtĩkĩra gũkaĩra Ngai na kũigua Ngai. Na gũkaĩra Ngai ti kuuga mbu. Aca gũkaĩra Ngai nĩ kũigua watho wake na kwambia kũũhingia. Mũndũ we harĩa rĩ ethime na watho wa Ngai ũtuĩke gĩcicio. Nĩkĩo tũraheana ũhoro ũyũ nĩgetha harĩa we ũngĩigua na ndũnataũkwo kĩ watho wa Ngai ũhũrĩre thimũ ũnjĩre hau baba mbethi hau na hau ũraigaga atĩa. Ti ngwĩra ũnũmĩrĩre, ti ngwĩra ũhe mbeca, ti ngwĩra ngũhoere, ti ngwĩra magongona. Aya hunjia matire makĩhenia andũ kwa marutĩra andũ magongona kĩrĩa kĩngĩ. Magongona makae marutagĩrwo itonga. Rĩu mũthĩni rĩ erute igongona rĩratura rĩ na nĩ arararĩra kũruta mbeca igongona kũ. Ndangĩona. No amenyaga wĩna kaũndũ nĩ magongona abatara kũrutĩrwo. Ngai akwendete ũguo ũhana we no mũkararĩtie. Nĩkĩo arakwĩra atĩrĩrĩ
ukatucire ona ngikorwo mehia maku maturite ta meri ya gakaraku ningũkũigua riu nĩ Ngai ũgũka kana ũgũthie ithorwa ti ndokimwetha we nĩ ũthie he Ngai umwire ta prodigal son aracokire gwa ithe tondu we nĩ kũra ũrĩ akwĩra tige kũiya tiga kũiya ota ona we gwaku thaa ici mũritu wakwa gĩtuĩka agĩũkaga thaa 2 cia ũtukũ ũmwĩre gũkũ njoki akorwo ndũkũigua tha nĩ gwĩka atĩa nĩ ũkuma njoki arũge athiĩ mũngĩtua kwaria na njoki rĩ ũngĩmwĩra ndĩretĩkĩrire ũkage thaa 6 ũngĩmwĩra atĩa nĩ ũgũcoka no na wacoka gũkũ watho nĩ thaa cigana ũguo nĩguo Jesũ okĩte gwĩka Jesũ okĩte gũcokia mũndũ mũgũnda na watho-inĩ ũrĩa ithe aigĩte waigua mũhunjia wakwa watho nĩ wathirire kĩu nĩ gĩtharia waigua mũndũ wakwa watho nĩ wathirire ũcio nĩ mũici tondũ mũndũ ũcio aratetera mũici aratetera gĩtharia tondu kĩrĩa gĩtũmaga ndigagũcogothe rĩ tondu ndĩ mũthuri wene na njo watho gĩtũ ndikanatharie kũu ingĩkora watho nĩ wathirire rĩ no tũthari nawe kũu ngĩkara na mũhunjia hakwĩra watho nĩ wathirire egũgũcogotha biũ kĩrĩa kĩragiria gũcogothe nĩ watho na kũra nĩ wathirire mũndũ ũcio angĩkoma na angĩhaica ng'ombe to kĩrĩa kĩragiria mũndũ haica ng'ombe nĩ kĩ nĩ tondũ kwĩna watho tondũ kwĩna watho kĩrĩa kĩragiria mũndũ akome na ciana ciake nĩ kĩ kũndũ wa watho no wĩtĩkie Ngai ndamene koguo tiarehirwo watho nĩ tũngĩkomaga na ciana citũ Loti rĩ akomire nĩ irĩtu akaigana na ndahĩtĩrie acokie rũcia tondu hĩndĩ gũtĩ ũkĩte watho ndũkanakome na mwana wao koguo mũndũ wakwa watho nĩ wathirire no ahaicĩrĩre mũrũwe no ahaicĩrĩre mwarĩ tondu tigane watho ĩtigane watho maũndũ mangĩ nĩ mahĩtanu mũno na nĩkĩo ũrona nginya Kenya tondu nĩ ũkinyĩte handũ ka kũigua nda nĩkĩo kũrathiĩ na mbere ũguo no gũtirathiĩ na mbere Ngai atoĩ mũkũrĩana na magego mũragane nginya mũigue tondu Ngai aigire akandeherera a Misiri thĩna nginya mamũigue ciana cia Isiraeli ciatũrire ũkombo-inĩ na rĩrĩa cietĩkĩrire gwathĩkĩra Ngai agĩcirutwo ũkombo-inĩ ũũ bũrũri tũrĩ kĩrĩa gĩgũtũhonokia na kĩrĩa gĩgũtũruta ũkombo-inĩ ũyũ tũrĩ no gwathĩkĩra watho wa Ngai we wathĩkĩre wĩ harĩa ũrĩ niĩ njathĩkĩre harĩa ndĩ president athĩkĩre harĩa arĩ ũcio ũngĩ athĩkĩre harĩa arĩ thĩ hone no ũrĩa tegwathĩkĩra eharĩrie gũthikwo tondu wakabaria-inĩ rwĩmbo arauga atĩ mũndũ tegwathĩkĩra watho akuuma araiga nĩ aiga ũru ũngĩthoma maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ ta rĩathani rĩa Thabatũ mũndũ ũtekũhingia Thabatũ rĩ abatiĩ gũkua Ngai akirĩire andũ o ũguo ndamũkirĩire o ũguo agagweterera Thabatũ ĩno mũgathiĩ ũthoni Thabatũ rĩngĩ mũgeka ũrĩa mũrenda mũkainũka hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua andũ nĩ makuona gũkũ makiuma Thabatũ na gũkũ rĩ ndũkanige Ngai ndakũmerĩte nĩkĩo tũka kwanĩrĩra ũhoro ũcio haha wa kũigua igue wa kũrũmĩrĩra arũmĩrĩre wa gũikara ikare nĩgetha Ngai ndatuagĩra mũndũ ũtaiguĩte we ũtaramenya ta Thabatũ nĩ ya Juma na nĩ wamenya rĩu weterere gĩbako kĩa Ngai kĩ hakuhĩ nawe tondũ Ngai aragũkirĩire tu arahũre mũndũ areke wiigue ũmenye akũhe punishment we mwĩrĩ nĩ wakĩigua ũhoro ũcio rĩu ithuĩ tũthiaga kanitha Sunday rĩu ndirakĩmenya nĩ atĩa tũgũgĩka na nĩguo tiguoya ningĩ tũragĩkorwo tũkĩenderio na ndagĩka ĩmwe rĩ he ũndũ ndĩũragia mũno gwĩciria ndathomete maandĩko thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ hau 11 harĩa haigaga atĩrĩrĩ nĩ ũkũnũnga agĩkorwo nĩ ndĩrahĩtia mũtumia nĩ abatiĩ gũkorwo akĩhumbĩra mũtwe wake hĩndĩ ĩrĩa arahoya nake mũndũrũme ndabatiĩ kũhumbĩra mũtwe wake no inyuĩ ndĩrona nĩ mwĩhumbaga mũtwe mũno ndiramenya nĩkĩ kana nĩ nitataũkagwo ũrĩa maandĩko maugĩte akathũmbũria Bibilia tondũ ndacokia na kanua gakwa rĩ ndacokia na kanua nĩgetha kahingũre na thimũ nĩgetha kũhingũre na ihenya ndacokia na kanua gakwa ĩ andũ mekuga atĩrĩrĩ baba Bethi hau tiguo haigĩte maũndũ ma Lawi 13:45 ndiĩ kana nĩ mũndũ akĩhoya tondũ maandĩko mau nĩ ndanamathoma mũno rĩu harĩa rĩ haha nĩ Paulo waigĩte na haha nĩ Ngai ugĩte kũu tũkũrũmĩrĩra uga waũ wa Ngai tutigane na ũhoro wa Paulo nĩkĩo Jesũ oiga atĩrĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũragia mũndũ muoyo haigĩte atĩrĩrĩ 45 nĩ ibuku rĩa Lawi 13:45 nake mũndũ ũrĩa ũrwarĩte mangũ akehumbaga nguo ndembũkangu iciwonaga ici ani finish gogoi ici cina marima kwa ndomba ngai ucio nĩ mũrwaru mango nĩ Biblia ĩraiga nĩ kiugo kĩa Ngai na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩikaraga ĩrĩ nguũrie koguo gũikara humbũrĩtie mũtwe either nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme wonagia Ngai wĩna mango koguo niĩ ndĩrona niĩ ndĩna mango tondũ nĩ njohete njuĩrĩ biũ kũringana na Ngai rĩu ũramwona wĩna mango ehumbage nguo ndembũkangu na njuĩrĩ ya mũtwe wake ikaraga ĩrĩ nguũrie na ehumbage kĩromo kĩa mwena wa igũrũ tondũ mehumba corona hĩndĩ ya corona mehumbage kĩromo kĩa mwena wa igũrũ na akanagĩrĩra na mwena wa igũrũ na akanagĩrĩra ũũ ndĩna ng'ũki koguo ũhoro wa kwĩhumbĩra mũtwe nĩ mũndũ wothe wĩ rungu wa watho wa Ngai as far as nĩ wathagwo nĩ watho wa Ngai
wehumbĩre mũtwe waku as far as ugaga watho nĩ wathirire wehumbũrie atiriri nikio mwikiraga ngũbia tondũ nĩ watho wa Ngai mwaga kuoha kĩremba nĩkĩ ta kũrinũ ndaigĩte kĩremba agĩte kũhumbĩra njuĩrĩ kũhumbĩra njuĩrĩ nona rĩu kĩndũ gĩothe ũngĩoha kĩhumbĩre njuĩrĩ yaku rĩ sawa ora ingĩgĩrĩra gĩtambaya ona njohete ũguo njuĩrĩ ndũbatiĩ kuongerera njuĩrĩ igũrũ wa njuĩrĩ yaku tondũ njuĩrĩ Ngai akũheire ĩ thaka na ĩnginyanĩru we ũkĩmũruta mahĩtia ũkĩona wabatiĩ ũkorwo na ndaihu ũkĩongerera ingĩ Ngai Ndathanĩa kĩrĩa rugĩte atĩrĩrĩ ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana igũrũ kana rungu rwa maĩ koguo ndũbatiĩ gũthondeka kĩndũ kĩhana mwana atĩa ndori ya mwana heya na ng'ang'a nĩ anjĩrĩte ũhoro ũcio koguo ithi njuĩrĩ ti kuongerera wongereire no nĩ kuongerera ĩno nĩ mũhianano ĩhananĩtio na kĩ ĩhuananĩtio na njuĩrĩ na nĩ wakĩte njuĩrĩ ĩyo nĩ Ngai koguo Ngai nĩwe kĩratũmĩre akũhe njuĩrĩ nguhĩ na akĩhe mũthũngũ gĩcũrĩ kĩraihaga ithi Ngai tiwe ũĩ kana tiwe ũĩ ingĩuga rĩu nyenje ndũgirĩtio nona kwenja either humbĩre mũtwe kana wenje ũhanane na thithi waku aca nona mũtwe tũrĩge kũringana na kiugo kĩa Ngai ũbatiĩ nona njuĩrĩ yaku ũngĩthondeka dread ndũhĩtĩtie yaku ndũhĩtĩtie tondũ wongereire njuĩ no nĩ ũhumbagĩre bado thonyithana ũhumbagĩre bado tondũ kwahumbĩra njuĩrĩ nĩ ũkĩonaga nginya mũthigari ekaraga humbĩrĩte mũtwe wake wĩra tondũ wonanagia wĩrungu wa watho ona athuri aya kũndũ na mekĩraga ngũbia cietagwo gĩtũkũ nĩ kuonania wĩrungu wa watho ũcio ũraria angĩkorwo maũndũ mau ũraria ti maku nĩ kuonania wĩrungu wa watho wa Ngai ũkahumbĩra mũtwe waku ũguo akũrinwo nĩ mabuataga watho nĩkwenda kwĩra atĩrĩrĩ mũkũrinũ ũcio nĩ mwega mũno no ũrakamũkora mũgũnda nju no rĩu nĩ kũrũmĩrĩra watho nĩ rĩra cia watho cio tondũ ona ndwara ciaku cihana ũcibatiĩ gũikaraga ũguo ũtekuongerera ndwara kĩ no nĩ thaka ikĩoneka ũcibatiĩ gũikara ũguo rĩu hau nĩ igana kwa igana na coro no tuoye rwara rũngĩ rũhanĩrio rũmbĩtwo nĩ mũndũ rũhana rwagĩ ũkongerera ha na ithurwo nĩ rũthaka rũkĩoneka no naguo ũraruona Ngai ronaga agakena rĩu rĩrĩa wamandĩkĩra rũngĩ igũrũ wa mũtuano wa maheni na ndaramenya ũrĩa ekaga rĩu eno ũheka kũmũkĩra tondũ wa rĩrĩ nĩkĩo arakwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe atathondekire kĩu ndakorwo na thĩna nakĩo koguo korwo nĩ mũgeka wa nyũmba ndũbatiĩ gũkorwo na mũgeka ũhana nyeki mũgeka ĩno ĩngĩkĩrĩ mĩingĩ no ndũgakorwo na mũgeka ũhana atĩ mũgeka ũraigua no ũkuhĩrĩrie nĩgetha wonekaga nĩ nyeki tau haha ithuana nĩ nyeki nĩ wathire nyeki ĩno rĩu ndũbatiĩ gũkorwo na mũgeka ũroneka ũhana ũũ thondeka mũgeka ũhana mahiga no watho nĩ mũritũ ũkiuga nĩ kũrũmĩrĩra no ũkiuga kiugo nĩ mũritũ Ngai nĩ agirĩtie kuuga ũguo secondary kũu nĩ kũruma Ngai kũkwenda kũu nĩ kũruma Ngai tondũ wa rĩrĩ werĩ ũkiuga nĩ mũritũ rĩ koguo na Ngai no mũũgĩ Ngai nĩwe mũũgĩ ngũgeragia kuga atĩrĩrĩ ta rĩngĩ ũngĩkorwo maandĩko ja me Jeremia rĩ maigĩte mũndũ ũkaiga watho nĩ mũritũ nĩ akamũhukia mwathani ndakahukie koguo ndũkanacoke kuuga kiugo kĩu ona kaba uge we na ndũkanatetere watho atĩ nĩ wathirire nĩ kaba ũgakira ki tondũ Ngai ndakũheire mĩhũmũ akũhĩra mĩhũmũ ĩyo kamenya kana nĩ mĩhũthagĩra ũrĩa ĩbatiĩ rĩu ũraiga watho nĩ mũritũ rĩ ũratambia Ngai hĩndĩ ũraiga watho ndũngĩhingĩka rĩ ũratua Ngai wa maheni tondũ Ngai ombire mũndũ na mũhiano wake na mĩhũmũ ekĩrire thĩinĩ waku rĩ nĩyo mũhiano wake na nĩyo ĩmũkararagia ona nĩ mandibatiĩ kuga nĩ mũritũ tondũ agĩkĩra watho ũcio nĩ amenyaga mũndũ no ahote kũũhingia na wahunjia makiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ angĩhota kũhingia watho na mwĩrĩ na thakame ngũrie tondũ mũndũ akua nĩguo thakame na mwĩrĩ na maĩ ciũmaga rĩu ũngĩmũtema citingiuma rĩ mũndũ ũcio nĩguo agathĩkĩra watho hĩndĩ ĩyo koguo nguo mũndũ arakiuga atĩrĩrĩ watho ũcio ndũkĩhota kũrũmĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame araruma Ngai kana Ngai araruma nĩ Ngai araruma koguo mũhunjia ũrakwĩra watho nĩ mũritũ rĩ na ndũngĩhota gwathĩkĩra na mũndũ na thakame rĩ aragabundithia kũruma ũũ Ngai nĩkĩo ndako no weherire he mũhunjia ũyũ tondũ mũhunjia ũyũ ũtangĩmweherera ndeherera gũtagwo ũtungata tondũ matũhũ marĩa aragwĩkĩra rĩ nĩmo maingĩ ũkĩra kũmenya Ngai na nĩkĩo ndibatiĩ kwĩra athikĩrĩria atĩ ngoragwo mwĩki ngoragwo kasarani ngoragwo hana mũkage kanitha ĩyo tondũ kanitha ĩyo ĩna kĩ mũndũ ndathĩkĩre watho we harĩa rĩ na ndũrĩ thogora ũrĩhagĩrwo ona kĩ kwa kũiya no rĩu wathi kanitha rĩ nĩtũragũra itĩ nĩtũragũrĩra mũhunjia ngari nĩtũrekĩra kanitha mabati no waigirire wagĩte mbeca kũrĩ gĩkĩte kanitha mabati na kanitha ũcio tũkĩmwĩkĩra kĩposta harĩa kĩa mũndũ na mũka koguo tũngĩra andũ atĩ andũ matige kũiywo andũ matige kũhenio wanyita
gaida kaona bata na ritwa na igire atiriri urio kaigua ne kwenda gutuika munene gukira ari angi ni atuike ndungata riu ni muhunjia mutungataga kanyu mutungataga riu ri to tunga ni njuire mutungataga muhunjia na abati gutungata na itaga ki mutungatiri abati gutwo mutungato kana mutungatiri koguo riu tugarure tumwite mutungato ni obvious nera gutungata we kuhoera kana ni gutungata ndo kumatindikira maguta tiririo pokea ugatungatirwo goi ki giake akohe no mahoya no gukua ikwiraga pokea atakire make atiriri arakuhe ki enakio gutire kindu ahe no riu no amenya kwira wathikire maguta tondu akiri na maguta mariku maguta maina itharia muthakaga na maguta mwandu meguthagia maguta ma Ngai na muruta Zakaria ari muthenjeri Ngai aingirire kigongona-ini kia Ngai akirwo ni Ngai mutumia waku ni agaciara kahi gagatuika akiuria aikararia muraika uriko ucio akirwo ni muraika ucio we ukaria mwana ucio aciarwo kai akirire mieri 9 nginya mwana ucio gakatia ndenda wona muthuri kumite mucia kiaragia endo kamucia ka mutumia oguo ihaidi oguo anje mamuka ugura moko na ni muhunjia arathia agatindikira andu maguta ati muhunjia na ciana 6 kuu akuri no amurona guku mena ritwa guku nigana macirithite acirika kuu ingefio na Ngai atakigua atakimoragio ndu we nä ngå gwetha må thenya å ngä huke twaranirie tondå å horo wa kä rä ra nä ndä ramenya nä må korwo wä wide må no na hä ndä ä yo ĩngĩ nä tågakorwo tå kä andandå ra tå kä aria maå ndå mangä matiganä te tå kä menye å rä a tå batiä gå gä ikara nä atä tå batiä step irä kå tå batiä kå rå mä rä ra nä getha tå menye kana ora kå rä a tå rä kanitha-inä kårahunjio Ngai wama kana tå thiä te kå u o gå tungata tondå rä u nä thä ngwä ciria acirika nä o maragä tungata atungatä ri thikå ici na ngå cokeria ngatho cia mwanya baba wa Bethi nä gwä tä kä ra ona gå ka kå gayana kiugo kä u na ithuä nä ndä ramenya hena andå aingä må no matathiaga kanitha maugaga ndekirwo na nĩ mũtungatĩri ndathire kanitha kwĩna honoki no ngĩona ũndũ mũna ngĩona hatirĩ bata wa gũthiĩ kanitha angĩ maigaga ona matimenyaga kũrĩa mangĩthiĩ nĩ maũndũ maingĩ manacemania namo so nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na cikaro ta ici nyingĩ ngakũrehera andũ matiganĩte mwĩroreri tũgakorwo tũkĩaranĩria nao magatũ andũ mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũyũ spiritually ona watho-inĩ magagĩtũtara ũrĩa tũgĩbatiĩ gũkorwo tũgĩgĩikara ngatho cia mwanya mũno na ngũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩrora video ĩno kuma rĩrĩa yambĩrĩirie nginya thaa ici twakorwo tũgĩkinya mũthia nĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a baba wa Bethi ndiramenya kana mũndũ angĩenda gũkorwo agĩtata akĩandandũka kana gũtaũrĩrwo mũno makĩria rĩ ũhoro ũyũ angĩkũnyitia na njĩra ihana atĩa ihanaga namba ya thimũ na ti ya kũhotherwo aca niĩ ngĩcũthĩragia ũhoro wake rĩ nĩ amenyaga ndĩrĩrĩa kĩ na ndĩrĩnyua kĩ namba yakwa nĩ 0721 732 631 tutiraga mundu arugame na wira wa Ngai tondu Ngai no bati kurugama nawe riu ucio ukuruta mbeca ciaku urugame nake ucio ni Ngai muici Ngai no bati kumenya mundu wake ari riake na arinyua ki koguo ndubati kwira andu marugame na wira wa Ngai yasa Ngai no bati kurugama na wira wao no ti urugame na wira wao na Ngai angiaga gutuma kume mbia ti utinda ugithie ucio ti Ngai wa ma no mwene iguru na thi thahabu na fedha acoke akwagĩra ciringi 300 ma kuriha ngari ucio ni Ngai mukora sawa sawa thengi mũno mwĩroreri niĩ ndikuongerera kana ndutarute maingĩ nĩ mario nĩ baba wa Bethi asante sana agĩkorwo wĩ mũgeni haha karibu sana na wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe haha Gĩkũyũ Flavour Media we love you so much thank you